Good. Thank you muno Njoroge wa Githĩnji ni wega mwiroreri wa Inooro TV haria hothe uri thiini na nja ya bururi uyu wa Kenya. Ngwiraga ni gutire itora kana mucii itaingiraga thiini wa bururi na ngakurehera ageni kuringana na uria murenda kumona na kumaigua makiaria. Ithaini riri ria keri tukorwo muno tukirongoreria maundu megie uteti na utongoria na o muthenya wa gatatu twambiriirie ogatene wa kurehaga atumia nigetha tukataukirwo ni mathina maria atumia atongoria atumia ateti ona atumia kawaida marahitukira thiini wa matura matiganite. Mugani witu wa mbere etagwo Teresia Wanjiko wa Mburu ni wa kuma kuri tura ria Juja riria riri thiini wa county ya Kiambu na kiama gitagwo Maendeleo Chapchap. Mugani wa keri gwitwo Susan Nyaga ni wa kuma kuri Embu nake ari na kiama gwitwo Kanu nake mwini witu etagwo Anita Angel. Teresia Wanjiko wa Mburu na wekaine muno kuri ya mwana wa Juja ta wa Karo wa Juja Arcade ni akinyete na reke twajiririe ndereti nawe undeithiririe tondu ndihotaga maundu maya ndeika ni nyendaga mwiroreri ukandeithiriria na njira gutuma kiuria kana mawoni kwitukira Facebook page citu twaritaragirio ni Njoroge wa Githĩnji. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na urerorera Inooro rucine. Wakaro? Yes. Geithika. Kwega muno. Neguo? Yeah. Juja kuhana atia? Juja ni kwega muno. Kwina thayu muingi piu. Makuya atia Juja? Majoe ta Mama Karo wa Juja Arcade na igem ao makajita Mama Chapchap no aige makejoe Mama Karo wa Juja Arcade mundu wa ciana ate mundu wa ciana mutatheri hau wega mundu wendete ciana ni gukorwo riri ona tungithie nae Kamau ukona ciana ikijuhirira tondu uria tuteithanagia na ciana ni nyendete ciana muno neguo muteithanagia atia nacio ciana tari uri ne ndicikoraga handu ringi ngakora igithaka no ngore ngithaka nacio na tugateithania guo nginya ngakinya handu ha gucioya ringi ngacitwaraga handu tugathaka nacio na makinena nene handu na ringi mwana ucio nyina ndari na hinya kana uhotiri ngoya mwana ucio ngageria uria ingimuthomithia na ni thomithitie ciana cigana ona neguo ciana kuma miciria itehotete ciana ninde ciana orphans icio ciothe kuma thiini wa itura riria Juja thiini wa itura ria Juja. Juja niku Juja ni haria ona wakinya Ruiru ri wahituka Ruiru uthie Kimbo wahituka Kimbo ri uguthie ukinye Juja no tene etagwo Juja Mucatha tene etagwo no kuo nginya kuri Juja farm ni mwena uyu ngiri nikuo kwi Juja farm no ni ndeituraini ria Juja kuu nikiria kambini Juja yo kene muno na university no ya JKUAT riu we hau university ne kune kuo ri Juja town kune kuo Juja town igacoka gathi nginya nako egathie nginya kundu gwetagwo Nesco kundu kuhanditwo kahua na kundu kumwe kuhanditwo matunda niki mwekaga kuu Juja ne tuhacuraga kuguo guo kwe mawira ma mithemba yothe na ni tuteithanagia mawira mariko ti mundu rakenda ukigwete andu a Juja mekaga atia andu a Juja ri ni moe kurima tondu kwina amwe arimi Juja ri kwina business ici tukareherwo indo ta green grocers tugeka ati tugaciendia kou kwina guo yani kwina maundu maingi muno mawira maingi piu mothe maria marutagwo nega neguo mathina mariko mari itura riri mathina mamwe ni farafara twina thina wa farafara na twina thina wa ciana iria itehotete na single mothers single mothers ni thina munene kuu niki tondu riu ri ni tondu wa mawira uria magire mutumia ucio ringi agakorwe na ciana kana ringi agatigwo ni muthuri kana agakwirwo ni muthuri riu agatuika single mother haya ni tukumurika ndeteo makiria ya kuma itura riri ria Juja ndegwa ugatiriri wa Karo ati magwetaga Mama Chapchap niki because ni ndaingirire thiini wa kiama gitagwo Maendeleo Chapchap kiria kia patirida witu etagwo Alfred Mutua Dr. na ne tukenete hindire ndaingiraga Maendeleo Chapchap hari undu umwe ndarorire ni ndathire kuri atumia aya akuru na athuri aya akuru atumia ciana hau kabere ngimoria horo wa Maendeleo Chapchap
na niguo umwe azerire umwe wao atumia aya ni aciari aitu na hindiri ndathire kuri ngimera ndirenda kuingira maendeleo chap chap makeje ona matiajoririe niki majirire ni weka wega muno na no njokerie mutumia umwe mam kabogo ngatho muno tondu ari umwe wa kunjikira hinya na kunyumiriria ajirire kiama kiu kina uhuru na nikia uhuru na kuringana na uria Dr. Maikaranetie na Uhuru wa Kenyatta na aria makoretwo na hau mbere ikara thiini wa kiama kiu na mami oge dikotinda ngigweta riwe na tigiti ndina tigiti wa Mandela chap chap ndina tigiti wa regire Jubilee ni kina ku kwanyu jujade achiria Jubilee neo hihi kiama kiria kwa meciria makwa kigiko kiri na arumiriri ingi okay ndiaregire Jubilee ati ni tondu wa uru na dionete uru no ithuothe tutingeiganira gakabu-ini kamwe koguo riria ndarorire ngiona uguo nikio nyonaga ukiaria haha Kamau ukienda gutarwo ni andu aria kurugugukira koguo Jubilee tiguthuka yathukire ona tiko hatire mundu tukoragwo turi uthu nake no ni ndageririe gucaria mataro kuri andu aria kuru na nikio ndathire ngiuria na ngirwo ni sawa wakaro heno kigo agweta kigo kia bata muno ate tutingeiganira gakabu kamwe tatheria hau makeria riria haya taru gwito jujare turugamete turi andu aingi muno na hindi yo twarugamete ona makeria igana rimwe riu ni ndarorire ngiona ta mwana mugi kana ta mutumia mugi mutumia wendaga gutarwo nikio ndarorire ngiona andu aya tutire igana rimwe tungiiganira atia gakobu-ini kamwe mundu ni athia na hau ugacaria ukarehera ciana ciaku uria ungi agathie agacariria twana twake agaturehera nikio ndonire ni wega ithuothe tutingeiganira hamwe ne ngithie kiama gia chap chap thagio we ni njui utida kuria mashinani mutidanagia na mundu tugweta Wanjiko no tiwe Wanjiko ni mwananchi niguo aroiga atia hakinya ni horo wegie andu aria agathura thutie agathura kiama kana agathura mundu ni ndi muingeri wa kiria muno ona ngigora marima-ini Kamau ndongetikia nenie riu riria ndiraikira kuria macinani uguo ku marima-ini uguo tukaragia na andu marathira ni twathurirwo thuti ni twathurire thuti hindi wengi no rita riri tutiguthura thuti tukuthura kuringana na uria mundu araruta wira kana mundu uria areka thiini wa macinani okorwo we wambatagia icio matiguguthura no okorwo ni uraingira macinani kana uturanetie nao ti hindi uroka ti hindi uranjiriria uturanetie nao kuma teneri ni mararora uguo muno no matirathura thuti marehita na makehita ringi Kamau matiguthura thuti mekuthura kuringana na mundu wira uria akoretwo akiruta juja iri wa county ya Kiambu county ya Kiambu nikuo kwa neyo county ya mutongoria wa bururi nikuo oimete andu acio no mamukararia mauge matiguthura thuti matiguthura andu ake ni megwikira andu angi riu ri hari undu umwe president witu Uhuru wa Kenyatta arekire na hari undu munene muno aronanirie arathire ngunya kuri andu othe gwicia maciothe na matirare thiini wa Jubilee aronanirie atia wendo muingi na hindiri aronanirie uguo ri taru ri korwo ni arekire kaundu kangiri eheria andu acio ri ringi ni mangikaga kumuthura ithuothe turahuranira hau niki ni tondu wa Uhuru witu wa Kenyatta na nikio we ithue twaingirire bande yo tukimenya ni tani nyingirite ikamba-ini reke ngwire ndigukuhitha nderere njikirite ikamba-ini uguo ni ndiramenya uria ndirauga thiini wa macinani-ini makwa ni ndiramenya uria ndireka tondu ndathie ndarie na ikamba ni ndiramarehe bande ino na Uhuru wa Kenyatta agakenio ni uguo muno na nikio arokire kuria Lavington na arauga dan kabisa no ni tukimwekera kiria ngufia ni ndonire ni acereire kiama kianyu na kihumbo ngufia ya kiama kia maendeleo no ndari arathi kwa independent
ne kana riri goria kiriti una jirege kwena ciama irira nyita baru president Uhuru Kenyatta kiama kenyu kiama dero chap chap ni kuri kiama gitagwo gya KANU ni kuri na kiama gigwitona Kenya ni ndiramunire ciku yathiete mucemanio wa kiama giki kiari kia president kia DP ndiramuna thiete gwa PNU hihi ne gugithisha ikue kana ngoro ndiraririkana wega kone yathiete na ciama ingĩ guo iria irake munyita baru no Wanjikũ arauga ati horo wigi andu aria mararugama matari na kiama matari na tigiti. Okay, Wanjikũ rita riri ni ohigite muno muno undu uria Wanjikũ arauga ri ni ararora muno akwaja andu aria maraumire guku Jubilee marathurwo marenda guthurwo tari andu kiumbe ni ararora muno akauga atiri andu aya ni aingi muno na tungimateri kura icio ni ciora koguo ri Wanjikũ ndararwa na andu acio marugamite independent no Wanjikũ hari kindu ararora makiria mundu uyu aruta wira uriku mundu uyu ekite atia tondu ni arugama ihinda-ini riri kabere kau ri ekite atia oguo niguo Wanjikũ ararora no ndararora ati mundu ni independent no ararora ciiko cia mundu na mundu ucio ndagakorwo ati tondu ni arenda guthurwo ihinda-ini riri niguo anjiriirie gwika kurutira andu niguo thengio Wanjikũ agirwo kurora ki Wanjikũ agirirwo kurora ciiko cia mundu na uria mwenyihia niwe ne tuthuragwo Kamau tukambatia icicio Wanjikũ ni ararora undu ucio muno mundu ingeraga macinani ne mundu ukurutira andu wira mundu uteraya bararia mundu uraigua uria Wanjikũ arauga uguo niguo arenda okay ni ukoretwo utetine kwa ihinda ni mathina mariko ugiuga atumia ateti marahitukira kana muracemania namo hindi no muracaria gukorwo muri utongori-ini kwi maundu maingi muno tuhitukagira Kamau undu wa mbere andu tanie ni ndi wa muhunjia muthuri wakwa eta aingi mamwe Pastor Muga no riu thiini wa kibandi oikaine Mburu na ithuĩ tuthomaga Father's House ya mundu wetagwo Victor Mwangi munene witu director witu ni gwetagwo ni tuhitukagira mathina maingi muno tanie ngwire hindi ria ndaugire ni ngwenda kurugama ona kuri andu manjirire riu ene wagwa na ni ndiracokeria Ngai ngatho muno no wagwa kuma kanitha ni ndagwa kuma kanitha ona angi makinjira na ndukanoke ndukambe guka no riu ahunjia manyitite mbaru tondu hari undu umwe marona thiini wakwa undu ucio ni undu umwe kwanja ta mutumia wa muhunjia andu a kanitha tene turare naguo no ni tuhigite aya ucio ni thina umwe andu kwamba kurega kuhimberia muteti mutumia thina ungi thina ucio ungi tukirirwo handu kana tungionana na tungikorwo twi nawe Kamau na ringi ni ndatukirirwo handu ukuigua andu mauga na hau na mutumia ucio aetaga wa kanitha na ni githaria kana ni maraya no Ngai ni ateithĩtie muno andu mathiete mohigite muno ucio ni undu ungitugeragira ndio kana atumia ni metagwo itharia ni ngoria kigoci anjire kana ni metagwo guo thina ungi ni uriku thina ucio ungi tugeragira ni kuringana riu nona ta riu ni none moringi ni guthii utuku makiria riu hindi ukwirwo atiriri ati nuona ona ndangiuka ona twamwita ndokaga no ringi ta ithu atumia ri na ni turenda kama mutu understand muno ne twikinya handu ringi ugathii no utuku muthuri waku ni eguka akuria no wakwa ni ndanjuragia ni aheaga ida kana akandwara tondu waku ni understand ni understand no kuri mata understandaga mundu ringi agecirio athie undu-ini muru gwenda kuga atiriri mau ni maundu maria tugeragira we mutumia wothe ti wa muhunjia kana utari wa ona ti mundu utari wa kanitha mutumia wothe yageragira reke tukerere riu mamwe mama kurigana uria ndego atariria ri mamwe mamo ni irumi na propaganda reke tuke uria mutumia agirwo kuhurana na maundu macio hindi ria anyururio arumwo
ero atarie na tigwa atarie mutumia ndare mbeca cia gwika siasa na ni arenda gugithurwo na mutumia uyu akorwo ndarahimbirio ndaramukirwo ria kwagiriire ni andu aria aracaria gutungatira agirwo gwika atia. Okay, mutumia undu wa mbere ingimwira na niguo nie njikaga Kamau akorwo muhoi muno ahoe Ngai uri uturaga muoyo tondu kugerera thiini wa Ngai maundu mothe ni all things are possible. Wona wahoya Ngai maundu maya mangi mokaga merehete. Ucio ni undu wa mbere. Another thing, Kamau ona ndarumwo ni tani ngirumwo hau ukungora ngitheka tenere twarumagwo ukanjiriria kurira no twohigire Kamau riu tugaga ati kwanja riu kwanja unginuma nyonaga ari wega muno tondu mundu ngekuigua wakaro ni ararumirwo no ucio ramurumire riu makanjiriria gwika ati ararumirwo ki riu ri ukona undu ucio na ni urako nie tani nyenda mundu anume riu hari wirega kunumira ha kiria supermarket ni hauja nari mutumia tani no ndirakwira muthenya wa ira muiretu wetagwo Faith niwe wanjuriirie umuthi uyu nyonaga makihe respect nene muno koguo riria warumwo ri ugiaga na hinyonge ona tikurira kana kurakara no iguaga wake na tondu ni umenya ni wahaica ngathingi na muti mugaga ati utari masi utari ke matunda ndikagerio kiria ni kiria riu ri andu marumanaga niki utetine no ni kwaga kumenya tondu ngimenya ukunjuria ki Kamau taru ithuĩ Juja turuga mararugamite andu 19 twi hamwe andu 19 thiini wa Jubilee na ithuĩ ayangi na ithuothe gutire mundu urarumaga uri ungi ona ndungikitungä twacemanie ndungiciria ni turatagi inyo murarugama tinyo aria mararugama matirarumana arumiriri niyo mararuma aria marugamite riu uyu ri niki aroka gutwira uguo niguo gutwiranaga kwira goyani niki aroka uyu nani mutumia ndambe athie ndambe taru hari umwe wanumire akinjira thie apo woire kaniro icio ciaku othie kanitha-ini no tiguku no riri mundu ucio acokire akimenya na agiuka na akiherera Kamau Kiambu kwi maheni muno Kamau no igirirwo undu ukarigwo kana niwe kana tiwe ndana igirirwo ki undu ngaigua kugwa thi no undu ucio wanyumiriirie muno Kiambu ni tuiganagirira no ni niki kundu kwa mbeca niguo gukoragwo kuhana ni kwa rangi wa mbeca ku Kiambu no tutiitigagira tau ni kanjoya aya wechirija rikwenda gutongoria Juja nie ni tanduraga ndongoretie ni hari itari ndeciria kuhoya giti tondu kuma tene kuma ndaikira Juja ni ndeithĩtie muno ciana icio raigua ngikwira atumia ndigwa andwari getwo nginya naira na iyo ndina murwaru getwo riu koguo ri ndanjirie gwiciria ndire ndeciria uhoro wa guto yani wa giti no nduraga ndongoretie kuma tuo niguo wagatirire mamwe mama thina maria me Juja ni uhoro wa ciana ni uhoro wigie mabarabara na ni uhoro wigie mathina ma atumia aria weta single mothers ndacaria atumia ya corona ndia geria gucaria uria ingeta single mothers na Gikuyu ndire ndirona kiugo kiu no ndakiona no ndikirehe mitambo-ini uria tubatie kumetaga single mothers ni mundu wina ciana no ndena muthuri ucio ti wa gukwirwo kana gutigwo na no akiri horo wa barabara na maundu tuta maginya mai Kenya niguo kire kindu gitagwo devolution ile tongererwa ni magavana wira wa MCA ni uriku wira wa MCA undu wa mbere ni guikira macinani-ini ukamenya uria marenda undu uria ungi andu acio ugathie ukamaririria na ni uguo niguo ngoretwo ngika nie kama uti mbeca ngoragwo nie ndi hasura uramaririria kuna tukimuthure nie kare Kamau ndiroire ciana 15 thiini wa Juja ti mbeca no ni atiriri twina gavana witu gavana Kabogo niguo twina women rep witu
etagwo Nyukabi wa Gathesa acio nike mareka ithe matiraheo mbeca ithe gavana ndari mbeca iria raheo nie ne thiaga kwe gavana ngahura nie gavana witu hena mwana uhana atari gavana akaigua koguo ri no cio niguo wira wa MCA wira wa MCA ti guikara thi ni ukamenya na hau hena thina ugatengerera gavana waku kana ugatengerera uria ungi muthure nie nginya ndanathie gwa seneta witu wa Matangi kwaririria tu mwana kwaririria mutumia ucio wina hau mundu ucio taronekana ekiene hasura iria cikuria Juja aya amarima nie ne thia kumaririria neguthie nginya kwe Wakape ni muheshimiwa witu wa Juja ngathie kuri we ngamwira Wakape haha na haha atarie ukunjika atia ngona ni ajiguira uria ndirauga na ni uguo niguo nduraga ndutite kuma tu ndaigerithirie ciana nyingi kundu kuretagwo gwa sister ni aretirwo na Ngai amuhurukie thayu ngeoya ciana nyingi muno ngicitwara kuu umuthi uyu wa Kamau ciana icio ciukaga cikandathimithia cikanyita guoko guo ringi ukona mundu ni andehera ngiri thengiu muno aya MC ni wakuhangira andu ake wira ucio ngene uriku guthie kuria ukamatetera ni uka yani undu wothe ukihitukio ri ugakorwo wi hau na ni uraria uria wikuo ndarutaga wira ucio ndikuga ndarutaga ndiuga ndarutaga no riri nie ndaria hakwa tondu ndioi haya thengi muno wa Karorora niki wareherwo hau ndeciria ni kahua tugicokereria ni ngukorwo ngirora ciuria o ndumo na mawoni iria mutumete thiini wa Facebook page cito twina Teresia Wanjiko wa Mburu kana wa Karo wa kuma Juja Arcade thiini wa county ya Kiambu nie kama kawaida ndui mwana mwende ni mwende ide hagirwo gathubu ka nguku kena turifiri na tigwetia ni ngoraga ndareherwo tondu mwana ari kwendwo